nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning. Yes, morning Njoroge. Kwana tia rucini. Nĩtira kauru. Nĩguo nĩguo. Mwega no gawe. Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Na ngũnda tũthome Thaburi 30 mũhari wa 5. Thaburi 30 mũhari wa 5 ĩrauga atĩa? Mstari ũyũ watũmwo nĩ mũndũ ũretwo Zack Maina. Kũrĩa Naivasha. Ũngĩona ũrĩa andĩka rĩtwa Maina. Andĩka rĩtwa Maina M-Y-N-A-H. Haya Maina. Maina. M-Y-N-A-H nĩguo arĩandĩka. Atwĩra ũngĩthoma Thaburi 30 mũhari wa 5. Nĩguo. Ugaga tondu marakara make no mahinda o inini no utugi wake wikaranagia na mundu matuko mothe ma muoyo wake mundu no araria kirira no gwakia akene toguo twekora turi andu akenu kwiragwo kiriro ni gyo tuko gikeno gikaroka na ni cigo njega muno Thaburi 30 muhari wa 5 tondu marakara make no mahinda inini no utugi wake wikaranagia na mundu matuko mothe ma muoyo wake mundu no araria kirira no gwakia akene na twatumiro ni Zack Maina na gitu kaiga God is good all the time and all the time God is good. Ngai ni mwega Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai ni mwega na uguo nĩguo atũraga. Mungu ni mwema Kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Mwiroreri wa Inooro TV, good morning. O hale hothe ori good morning. Ngaithe karucini ruru rwega muthenya tutari twaikara gutie mundu uri waikara muthenya wa muthithe yothe muthenya ni wa keri mweri 30 mweri wa gatano mwaka wa 2023 yani kuma riria miaka yanjirie gutarwo ri twi mwaka wa 2023 kana tiguo kuma riria miaka yanjirie gutarwo after death kuma riria Jesu akuire na 32 yani 2023 kuma ria mwathani Jesu Kristo ambirwo muteini miaka 2023 we 2023 miaka mingi Ngai ari okuo ndari acenjia na miaka ingi 2000 agakorwo ari o Ngai rimwe thomaga tu maundu ugakora hakiro ati kindu kia cimburi ona guku thi ati kia torabu ati kina million years ukarigu ati umamenya ati no ari ku hindi rucio no kwiciriria tondu gutiri mundu ngikorwo agitwira ati kindu kia ari kuo ndari kuo riu ri Mount Kenya ri gatheti ya The Standard iratwira ati riri kwina ambunge guku Gikuyu-ini na matongoretio ni mubunge wa Nyugathoni wa Mucomba niguo kuma kuria Githunguri aria mararegana na mendekithia maria mari thiini wa watho wa finance kana watho wa kigina wa mwaka uyu maria marendekithia andu kurego magoti maingi kana mbeca nyingi cia igoti makiuga atiriri matongoretio ni wa Mucomba ari bosi tuguku tutire kihinda kiria thirikari yoigaga na gugatwika uguo acha haria turi na kwihura githuri haria turi ni hakwaraniria andu maraniria makaiguithania Gathoni wa Mucomba ni araregana pio erumite kinia koiga ndegwitikira watho uyu uhituke tondu niki tondu watho uyu guka kuhinyiriria andu watho uyu uguka kuruta mbeca mihuko itu handu ha uciikire kana kuratuika Kenya ni ahatirire ku kwa ihinda riri Kamau na kumuongerera kamurigo kangi ni kumumania haria tigarite ni kumumania pio uguo wa Mucomba koiga we hange ndegwitikira no ni ndona akirutwo mahitia ni mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia arauga atiriri Gathoni wa Mucomba twari na State House na tukirwo na tukigwithio horo wa watho uyu waregire kurega niki twi State House wathi kuregera nja kai hihi wina muoroto uriku kai wina meciria mariko mweshimi wa Gathoni wa Mucomba kuma Githunguri waregana no ndu twerirwo twi State House uria tubatie kuwika niki uriorio na ndingicokia handu-ini hake ona tutingicokia handu-ini hake ona ndimuikia wa kura wa Githunguri gatheti ya Daily Nation ngarigwo niki giatuma ikire mbica cia ma president atatu cia black na white twerwo atiriri atongoria yothe ri mekiraga igena kana manjagiriria igena na igena icio ciatwirio ri guthi kundu ithiaga
hede ya kifakiri ni kwa thondekirwo kigina getagwo women enterprise fund, youth enterprise development fund, land settlement fund, rural enterprise fund, na national humanitarian fund. Iria ciothe ciaitireirwo mbia cigana bilioni 3 na milioni 300. Mweki wa mathabu arauga milioni 8 uguo ndongemenya uria gwathire. Ciake ne kuria cithiete. Atumia ne mateithikire, youth ne ateithikire, andu ne magurirwo migunda. Those are questions. Kuria matura-ini ri ne gwakurire. Ne twaneko ndo guteithia andu aria mena mathina etio umundu humanitarian. Hede ya President Uhuru wa Kenyatta ri gwokire kina ki gwokire Uwezo Fund na ngaf ciana teithia cieku. Riu hede ya President William Ruto ri kwina Hustler Fund nayo na Housing Fund. Hustler Fund ni muitirire besha nyinge ma niwe witirirwo nyinge ukirora na ayage tondu Hustler Fund yanetwo bilioni 9 na turakirwa atiriri ni headline. A fund for every president, or president yaroka na kigina giake, then loss of billions. Mafesha mau mothe magacoka makaga tondu riri Kamau hede ya wekira maundu mamwe na ta housing ri wata gukora ni kuri another corporation ya thirikari kana ruhonge rwa thirikari bado ndira na uhoro wa housing ona rukoragwo rukiheana mortgage kana besha o ta ici ningi ureka cia housing hai korwo ni uhoro wa ngaf ugakora maundu maria woman rep aredweke no mareko ni MP no mareko ni governor gwitagwo ku overlap etigwo raigwa hakiro atire most of the funds have had duplicative roles wirocho ni urarutwo ni angi no rure president mekaga uguo Njoroge moda gukana undu populist kende kurire guturarikanitwo nakio kindu gigukenia ingi gigucanjamura ingi kindu gigukenia andu ingi no ni kindu gitakinyanagira. Umuthi kuna mucemani wa Raila Odinga wa Azimio megucemania gucira na turerwa itua riria mekuma na rio ri nirego tumura ditimurano etari yoneka na thirikari ya President William Ruto no turero ha thirikari ni ragwa niretekira maundu maria mana maraira thirikari ng'ania wa ng'ania rauga thirikari ri ni ragwa niretekira maundu maria Raila igaga na ni mokugithia garama ya muturire sava itikahutio cikare hari tari cia hutio no kana no horo wigia IBC no horo wigie thirikari gutharikira ciama cia Azimio tondu thirikari ni renda kugea na miario ni renda miario ni mega Njoroge kengura handu harario ri hatire ngwe tondu ngwe tinjaga. Haya president wa Nigeria mweru gwetwo Tinovo ungethi standard page ya mbere ni ukumuona nike ndigatuma ndiganirwo ni Tinovo ri Bola Tinovo ni aranengerirwo matamu motongoria bururi-ini wa Nigeria na kumbe bururi wa Nigeria mena thina wa ungumania na njira nene uguo muno kogwa kire kuo ungumania waciarirwo no reragirwo akakaba Kenya maita igana Kenya itu ni njega guku kuiya gwe ni gucoka kwenda Kenya ndakwira Kenya ni gai Nigeria ikuagwo na makonia. Tinovo ri ena wira murito muno wa kurwa na ungumania na kurwa na metagwo ati Al-Shabaab yao Boko Haram kuria Maiduguri na arafu Tinovo ri aliona wira ungi murito wagota gutigira ati andu cio ni mahota kugia na maguta. Imagine magura maguta goro gutukira na ni second largest producer a maguta the ngima. Tinovo ri ari governor wa Lagos na Tinovo ni muiteka gue ana miaka 70 na kindu na wira ni akuruta miaka tu yaruta na andu ni maraigaga ni akoragwo tari na ugima mwega wa mwiri andu a Nigeria marake muthurire niki ni matotigithie tigo gutuga ati gwitwa ikirio kura nyinyi ni ndu igana maikiria kura Nigeria ni andu anini 27% out of 100% 27%. Yani hari andu igana matinaki hari andu 10 matinakinya andu 3. Yes. Tinovo ni Nigeria ni maita Nigeria ni ndimenya maita buru na Nigeria niki Nigeria rumena president mweru na katuni ratwira gitikikio gitagwo hot seat neguo twina muthuri wetagwo Dagitari Peter Mbae nego katwari uhoro wigi wonjoria akoragwo mutarani kuria ministry ni ya wonjoria na kwina igomano irathi na mbere micemano irathi na mbere igi biashara kana wonjoria. Dagitari Peter Mbae ari MC kuria Kabathi ni agoka nigetha twarie uhoro wa micemanio yo
ya wonjoria ithaa rĩa mbere. I hope nĩ egũka ndegwĩka ta Waira. Waira ndeciria wathi kũmũtũnga ndanoneka. Rĩu Waira rĩ atwĩre gwaga ndahũragĩrwo thimũ. Waira niĩ ndahũra ndananjoera. Waira ndiratinda ngĩtenderia Waira. Andũ nĩ moĩ we mwena ũũ nĩ tũgũkorwo tukĩarĩrĩria tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kieme Gĩceru. Kieme Gĩceru rĩ nĩ copyright lawyer. Uno ũngĩhota gũteithĩrĩria anake tu na airĩtu aitũ arĩa marenda kũruta wĩra kũrĩa kwa content creation. Nginya rwĩmbo rwaku ũngĩenda rũthakwo kana rwĩmbo rwaku rũngĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ angĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩthiĩ ũndũ waku kana joke yaku kana mbica yaku a trend nayo. Maũndũ ma content and opportunities in content creation. Ikorwo wĩ mũndũ wa content kana we blogger kana urutaga wĩra mitandao-inĩ uthĩtwe na mũndũ mũtaaramu wa maũndũ macio na nĩ wakiri na gũkorwo agĩtũteithia kũmenya maũndũ macio mothe no menye ũrĩa rĩtwa rĩaku rĩngĩhũthĩrwo wega kana ũrĩa ũngĩhũthĩra kĩndũ gĩaku wega na mũndũ agakĩhũthĩra tongie nakĩo. Nĩguo karibu sana mwĩroreri tũtirĩ na ũru nĩ twaroka nĩ twarokera wĩra. We are here. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti wĩra a mũingĩ ciugĩte nĩ igũcogera amemba acio mahũthĩre ũhoti ũrĩa mahetwo nĩ watho kũrutũrũra ambunge arĩa mekũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Atongoria a ngwatanĩro 15 marutĩte mũkana ũyũ thutha wa gũtabania mĩrũrũngano kuma University ya Nairobi nginyagia bunge-inĩ gũthingĩrĩria ambunge matianĩrie mũbango ũyũ nĩ ũhoti waguo wa gũthararia mathabu ma mĩcara yao. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thabarĩ ya kũgitĩra kĩrĩa aruti a wĩra thirikari mareta itharĩkĩra rĩa mĩcara yao kũhĩtũkĩra nyongerera ya maruta na magoti mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna ĩkĩrĩtwo ũrugarĩ nĩ mũrũrũngano ũrĩa matabanĩtie makĩenda magitĩrwo nĩ ambunge arĩa mena kiugo kĩa mũico gĩa kũhĩtũkia mendekithia maya kana kũmagũithia. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground. Sikizeni ground. The ground is saying no. And to you Kenyans, specifically workers, this is a message to you. Be on the watch when this particular bill gets onto the floor of the House. Look at the way your local MP is going to do what? Yes. Then make a decision. In the unlikely event it goes through, the strike will be on the next day. Yes. And we want all public sector unions to be on the lookout. And let the strike be spontaneous. If we can be on strike for 1 month, Sakayo atashuka, na akikataa kushuka, tutang'oa miti. Mateta-inĩ marĩa maneanĩte mbunge-inĩ marang'ethanĩra na nyongerera ya igoti rĩa VAT ya petro kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginya gĩcunjĩ kĩa 16%, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 500,000 na igoti rĩerũ kũrĩ marĩhi marĩa aruti a wĩra thirikari maheagwo rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia wĩra. Tutaweka hiyo finance bill juu ya meza kama mgonjwa na tukate upande na ile upande chafu yote ipelekwe nje kama shakaola. We are going to ensure that this finance bill 2023 does not see the light of the day. Hii haianguki. Hii tunapitisha. Wabunge wako hapa. Na it is for the benefit of this. Hii haianguki. Mimi ndio majority whip. Hii haianguki. So tuanze kuwakubali kwa sababu ni kitu mzuri for us. Haianguki tafadhali. And that must be clear. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri no ĩthiĩte na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ mũthenya wa Jumatatũ ĩkĩaranĩria na ene nyũmba cia mohoro gatagatĩ-inĩ ga ikundi ingĩ. Ene nyũmba cia mohoro maroiga atĩ kuongererwo kwa magoti kumana na njĩra imwe iria mahũthagĩra gũthondeka mbeca nĩ ũndũ ũgũkunderia baita yao. Mamwe ma magoti marĩa maratetio nĩ ene nyũmba cia mohoro nĩ ma imenyithia cia njohi, ciothi na ũthondeki wa ibindi cia nenda-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, kũrĩ na ikundi imwe ciranyita mbaru mendekithia maya
ta ngwatanĩro ya athondeki a thimiti arĩa maroiga atĩ iruta rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ rĩa bata tondũ rĩcehũrĩire indo cia waki iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ magoti marĩa megũtigĩrĩra atĩ thogora wacio nĩ wacoka thĩ. Then we are actually creating opportunities for women and youth to invest in agro-processing, in value addition, and this then will spur the economy at from grassroots level upwards. Njĩra ĩrĩa thirikari roiga atĩ noyo ya mũmwe harĩ gũcokia ũtonga wa bũrũri harĩa warĩ na hau kabere igĩthiaga na mbere na gũtũngio mũng'ethanĩro, President William Ruto atigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũiganania mathabu ma gũcaĩrĩra mũkenya na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere o harĩa makaigananĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ Maina Njenga nĩ ararekereirio na bodi ya ciringi 100 kana arĩhe mbeca baribari ciringi 50,000. Njenga arakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Naikuru agũmĩirwo nĩ thitango 7, hamwe nacio arĩ kũnyitikana na matharaita mũgarũ na watho, kũnyitikana na bangi na oho gũtongoria gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana. Wangari Maria wa Mũigana mwandĩki wa mohoro arĩ na riboti na makĩria. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Kipkului Kibelion, Maina Njenga nĩ areganĩte na thitango ciothe 7 iria nĩ hamwe na gũkuruhanio na ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, ciĩko cia wĩkinaĩ, gũkorwo arĩ na matharaita mũgarũ na watho, hamwe na thitango ingĩ. Kũhetũkĩra mawakiri ake Martha Karua, Jeremia Kioni, Ndegwa Njirũ, George Wajakoya, Olele Cheche na Simon Bogua, Njenga nĩ ahoete igoti rĩmũrekererie na bodi. Presented himself voluntarily to DCI Nairobi and today has presented himself to God voluntarily. Ihoya rĩrĩa rĩiguĩtwo nĩ igoti na arekererio na bodi ya ciringi 100,000 kana mbeca baribari ciringi 50,000. To a bond of 100,000 shillings or an alternative cash bail of 50,000 as the other co-accused. Oho Njenga nĩ arutĩirwo mĩkana nĩ igoti kũrĩa athĩtwo ndakae kwaria mũingĩ-inĩ ona kana ceceni-inĩ cia ũmemerekia ndeto o ciothe ciĩgiĩ thitango ici. Oho ndakae kwaranĩria na aira a igoti kana gũthoga ũira na njĩra o yothe, kwaga ũguo bodi ĩno nĩ ĩgũkanjwo na aikio ngono na hingĩrwo. That the accused shall in the pendency of this case never make any contact with any prosecution witnesses known to him in a manner that is likely to jeopardize the trial of this case. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 20 mweri wa 6. Cira ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene hamwe na kĩatongoria Eugene Wamalwa na gavana wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria. Kiumia kĩhĩtũku, Njenga nĩ athiĩte gũcokia ciũria ofici-inĩ cia ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI kũrĩa aumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩnene kĩa arũmĩrĩri ake arĩa marigĩrĩirie gũtitimũrwo nĩ borithi na ndogo ya kũruta maithori. Munini wa President Rigathi Gachagua na Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki maugĩte kũrĩ na ũhoro wa gũcokereria gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana na mehĩtĩte kũhĩtana nacio orĩo. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha anene a ũtongoria wa matũũra kuma kaunti-inĩ 10 kũng'ethanĩra na njohi ngananie rungu rwa mweri ũmwe. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe atongoria kuma Rift Valley mwena wa Naikuru, Rigathi nĩ aroririe maabitha aya a borithi kũhithũria endia a njohi icigo-inĩ ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na wendia wa njohi ngananie. Oho nĩ ararutĩire mũkana ikundi ngananie iria yũmba matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Julius Karithi wa Munene aratarĩria. Mabibi na mabwana, naomba sote basi kusimama tunapomlaki mgeni wetu wa heshima. Gĩikaro-inĩ gĩa gũcokanĩrĩria na nyiti itemi igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ya kũũkia ũnyui, wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi ngananie mwena wa Naikuru, munini wa President Rigathi Gachagua, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki na atongoria a gĩtarũ kĩa Rift Valley maiguanĩire kũnyitanĩra mbara-inĩ ya kũũkia ũnyui wa njohi ngananie ro hamwe na ndawa cia kũrebia. None of us has a problem with alcohol. But we have a problem with the poison in the name of alcohol. That we have a problem. We have a big problem with poison
put in bottles and sachets and described as alcohol. That we have a problem. None of us has a problem with licensed establishments. But we have a problem with licensed establishments selling poison as alcohol. We have a problem. Gitaro-inĩ kĩrĩa kĩrũmĩrĩire gĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩa Rift Valley ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kũringana na riboti ya Nakada, mũnini wa president athĩte maabitha anene a wathani kuma kaunti-inĩ 14 gĩtaro-inĩ gĩkĩ marike matũũra-inĩ orĩo na kũrutũrũra arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno thikũ 30 itatirũkĩte. Our county commissioners, our DCC, muende muite machifu wetu mkubaliane, wapeane listi yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane listi ya ile wote wanapika pombe haramu. Wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo list. Uita kamati yako ufanye kazi. Hiyo watu washikwe wapeleke kotini. Your support and leadership will go a long way in helping us get rid of this problem. That is one of the major cancers eating into our society. Mwena-inĩ wake Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ ekĩrire ũritũ mũkana wa kũhĩtana na arĩa marĩ na itanya rĩa gũcokereria ikundi njĩkĩrĩre mũkana bũrũri-inĩ. The revival of those gangs cannot and will not be allowed. It is not possible. That particular gang we saw in DCI there is responsible for murder, rape, defilement, extortion, beheading people, doing crazy things that I cannot mention to our women. We must say no to political and other leaders who are inciting violence and discrediting and defiling the facilities that symbolize order and civility in our country. Ũtongoria wa matũũra wathĩtwo gũikara ũrĩ itho na kumbũrania njama o ciothe iria ingĩkorwo ithugundĩtwo kwagagia mũingĩ na njĩra o yothe kũhũthĩra ikundi ici. And I want to direct all officers involved in this crackdown not to use the excuse of this fight to harass, intimidate, extort money from legitimate traders and business people. Reportera Inoro TV. Jitago Julius Kareithi wa Munene. Nega mano Julius Kareithi wa Munene nĩ ndwa riboti ĩyo ya kũrĩ nĩngwenda tabĩtĩkire tũgĩcokeria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ mũrangĩri ũmwe kũragwo kũrĩa mwena wa Kathurine mwena wa Imenti ya Rũgongo arĩ mũrangĩri wa gĩthĩ gĩa Kahũa. Icio tũkũmenyithio nĩ twacokereria reke twambĩtĩkĩrie. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Wa Mwangi. Ene kiwego mire oko muthi guthire atia. Reke ngwire. Lita imwe. Uga igiri. Ithatu 39. Ati 39? Yes. Kuma ri. Niki? Kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus. Ati Max Pro Plus. Ni kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwire. Sothia. Nyonete biũ tarutaro neno ri. Nyona ũrĩa nyorokete ũgima mwega wa mwĩrĩ.
Nagona. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwitia ndume na ihenya, kogwo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiu iwe gukuhiriirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811*401# to get Thank You, Lord. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũrangĩri ũmwe nĩ arakorirwo oragĩtwo na ngonia 29 cia kahũa ka grade A kaiyũ gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Kathurine gũkũ nĩ mwena wa Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Tharĩkĩra na ũici ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ mũnini wa president erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na arĩmi a kahũa mwena ũcio, arĩmi makĩmũria agathing'ĩrĩria makinya ma kũgitĩra kahũa kuona ũici ta ũyũ nĩ wakĩrĩirie mũno mwena ũcio. Waithira wa Nduati nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Aikari a Kathurine Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru matũngirwo nĩ kĩmako kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa matũngirwo nĩ gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa gĩthĩi gĩa Kathurine ũrĩa ũrahobanĩrwo na kũragwo nĩ ekinaĩ na ngonia 29 cia kahũa ka grade A kaiyũ. Cifu wa itũra rĩrĩ augĩte makorete ngobia na kahiũ karĩa karekũĩrwo kũhũthĩka gũtabania ngero ĩno na nĩ gũteithĩrĩria maabitha a borithi kwambika uthuthuria makiria magiethana na ekuirwo. Waliweza kuiba kahawa ambayo ilikuwa tayari kulingana na chairman, ngunia 29 zilienda zenye zilikuwa store, na jambo la kusitikisa sana ni kwamba hata waliweza kuua watchman. Tulitembea mahali hapo tukakuta ni kweli watchman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Wenye wamefanya hiyo kitendo ni kama wameacha kisu, panga ambayo walikuwa wanatumia kukatakata hiyo mangunia, na pia kuna kofia inaonekana hapo. Arimi mashakaite gwakiriria gwacikwo cia kuiywo kahũa ithĩ-inĩ na mĩciĩ-inĩ ndeto ĩrĩa ĩramauna guoko, na hau makoria munini wa president Rigathi Gachagua gũkanarĩrĩria na kinyi mĩtaratara ya kũgitĩra thithino ya arĩmi kugerera kahũa karĩa kaigĩtwo thito-inĩ. Wakulima wamerudi kwa masamba kulima kahawa, lakini mambo kama hii ikiendelea, unajua watavujika moyo na hii kilimo itaharibika. Kwa hivyo tunaomba serikali itupe security ya kulinda hii factory. Tuwekwe mata, tuwekewe kamera, juu watchman akiandikwa na uwawa. Sasa tuwekewe na serikali security ya kutosha ili inaangaliwa na kila mtu. Naomba tu. Munini wa president atanyitwo gũkanagĩa na kĩgomano na arĩmi a kahũa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithira wa Nduati. Nega mũno mũndũ wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo KK wa Kĩrigiti Geithĩkano na njĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ega mũno kũrĩa mwena wa Kĩrigiti, hamwe na mũndũ gwĩtwo Ezikaran Muove na Your Queen ũgwĩtwo na Your Queen mena mamu na nyina wa Mbogo gũkũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia wĩyũmĩrĩrie na mũkĩga mwĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ na timu ĩno ya Kamau na Njoroge.
haya Joe Modi agaithika muno no rego herirwo pole kuri your blood sister Mama D Nyahururu ni matigitwo ni dadi wao Onesmus Donyo ithe wa King'ori na makamuthika menya Fred kuria Mungetho Nyahururu pole sana mudogo to Modia na ni makire kuri your sister ogwetwo your blood sister ogwetwo Mama D kumweno cio wa Nyahururu baba jao ndukigaithike na mudogo to Steven Gethenya wa Kamune Shiro Justin ya habitab na mintarita de ogwo retete gaithika ndono raigora okwo rege tujalagia kwa gaithika muno Joseph Gatho ni gaithika we Dandora phase 2 mundu gwetwo Adimiro King'ori wa Magumu ona gaithika mundu gwetwo Mathenge wa Kabiru wa Solai gaithika muno ndakuona mundu gwetwo Macharia wa Amazing Haria Kombo Munyere Gikomba gaithika muno ndakuona mundu gwetwo Gratom Chairman gaithika muno na Charity Jerry wa Maua urajira kuria Maua town twe hamwe muno Tabitha Karuoya salimika sana mundu gwetwo Kawasheke kana mundu gwetwo tugwite Kawasheke nigu ndagwita Kawasheke ngogoyo andu ni megukumenya wega muno no ndege mako Stefano Mukurino gaithika muno ndona ndumiriri yaku yes kama kama ako sawa kama hana neno yes kama akorada kira kigigya kuri to menye tukwariri horo wa Generation Z ndo ni hena ndumaretwa Generation Z igya kuri ya formu iko unafuata mpango nitakurotoa mpango riu ri jo bypass ruga atiriri no kuhotekeke ithe cia kahwa irangagirwo ni borithi IAP administration police no do wawo icio tondu riri kuraga murangiri utari na matharaita murangiri utakuregeta kahwa kaiwo ri ni ruo runene muno message ya tumone jo wa bypass ni wageithio ni Ciro wa Miharati na ndari na uru na warerorera Inoro TV na rajira mitambo ni clear kwao Miharati mundu ucio ngigwenda tuhe message ya wedi mwega ni Wanjiko wa andu akuru Wanjiko wa andu akuru na maundu matatu wiki eno yes wa mbere umuthi ni muthenya wake wa birthday happy birthday muthenya wa Saturday niguo agakungwira kwambiririo gwa Purity Elderly miaka 13 mithiru ningi hari ona kihato niguo mamu wakuire 13 years ago ni ria uriga gwatiriri niki kiega araririkana miaka 13 kuma riria mamu wakuire eho muthi ni birthday ina arenda kahutiro iyo ni aregire kahutiro ni gaku ni sasa atiene haya miaka 13 kuma ria jiria Purity Elderly Foundation kuria Muiga haya na ke Bishop David Thaganari ndamwe na wangoa Glory Outreach Assembly ri muthenya wa kiumia mweri 4 ri kuria Ndonyo Njaruki na Ngoburi ndakire na igongona inene muno ria kumukungwira ni wira mwega uri arutite kumuhindiria anjiriirie kanitha wa Glory Outreach Assembly na ni agitite andu othe kumahindiria ambiriri kanitha maundu maria ahotete gwika ni miaka mingi itemi ria kanitha thini wa community thini wa ukuria wa bururi kunyitirira ciana cia ndigwa uhoro wa githomo uhoro wa thayu uhoro wa guteithiriria mbeu njithi mau mothe ni agakorwo agikungwirwo nginya uhotani ariga kuhotana wa DR Award 5th edition nundu wa kiunjo gia thayu Kenya na nja wa Kenya ukungwiri ucio ugakorwo kuria Ndonyo Njeru kanitha-ini wa Glory Outreach Assembly muthenya wa kiumia na ni wega tukungwira papa riria ho ni tondu wa wira mwega uria akirutite mundu wa bata muno gwitwo Bishop David Munyere wa Thagana ona he topic atarikiria na no nyende ona ngiki akirikia ya riri ya ciana guikarania na aciari yao ciana ciari guikarania na aciari he topic atarikiria nake iyo ni tukumubangira ni aguka na tondu ndona themwe itigitire ka 25 ri with your permission no tukinye message au negetha tumuramure gatheti tondu ni ndienda tuthie Kinangofu na Joan producer witu he program turathi ku record ya ituge kogo muguthie we Gathoni Wanjehia Mathenge camera person we radio witake ni ndane ndakuambia ni kefeti ni kefeti ni ndakuambia cia timu cia kinyamojoria haya tuacha karia na gatheti reke gwete ene ke muretha tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithia marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya yes ukainga muonie gwa Top Care
karibuni goko Top Care mundu wothe ogurite buroti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie na mathogorari tutinangitie tutigirire we ni wegwatira buroti riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000 Tushara Roiro Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni KEBS. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spar Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku muci munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma muci munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Yes, Kama. Yes, Joro. Rada. Gazeti. Kumuramura. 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 Rada ni kumuramura. Yes. Bas twende. Haya, Kaende, riu hawera go kaende. Kaende. Leka tume muramura ya Nation kwa indale ya less than 45 minutes ciere. Daily Nation ni omuthi ya turehera bica cia president atatoa ica ikuhe. President Moi wa Kibaki, President Uhuru Kenyatta na President William Ruto. Ni mundu anatuika president ire, ni ndi mwetago president. Twaririkaniwa atiriri o aingira president aingira ri athia okana kigina giake agoka agatwirira kiundu kiria egwika ati no turerwo ni maundu mathia magetherwo undu populist undu ko kirige ukenia andu aingi me hamwe meke mumu na mutarani umwe arauga atiriri ungikona mundu roka na iyo undu ichire akoe na weakness he undu akwa kehithirira tondu maira ma ni makoma kirutwo ni honge ngi cia thirikari hindi ya president Kibaki niguo kire kigina gietagwo atia Women Enterprise Fund ni kiaguniria atumia kiuria kiega niguo kire kingi Youth Enterprise Development Fund hidino youth enterprise yo kare ni ndari mu youth hinde yo njoria kanda ateithikire ndo ndari mu youth dio nilionaga tu kwena kingi getagwo Land Settlement Fund ino Land Settlement Fund yari andu magurirwo migunda na muno IDPs aria mathamitio kwa ndu wa haro ni matoire ni magurirwo ngundu kiuria kiega thuo wa gacino kuria kanjuiri tatwire kana IDP akune magire migunda ni njiguaga no muthe andu manyarikigira message na moka makora haria jamaa itiriti twerirwo mugunda tutire twawo Land Settlement Fund yathire atia Rural Enterprise Fund ino ni yake ino ni agukuria biashara kuri icagine no itoire ndio kana itoire niguo kitenge ya umundu Njoroge wona kaundu tugaguteithia guoka kingoki besa igakorwo ciho ndiwe kana kingoki gya covid gioka nikuo bia ciarutirwo National Humanitarian Fund kana tikuo ntugakirwo igena icio ciothe cia ya Moi wa Kibaki president wa fugataturi ciaitereirwo bia cigana bilioni 3 na milioni 300 Moi wa Kibaki na tutongoria wega na rahuro tonga wa bururi na hinda ria kire wathani arikirira mwaka wa 2013 twagia na gatiba njeru twathurana twagia na thirikari ya mbere rungu rwa gatiba njeru na rungu rwa wathani wa devolution iria yatongoririo ni president ogwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. President Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa miaka yake 10 na akiageuka na igena ici ayuka na Uwezo Fund na National Government Affirmative Action Fund adogema mwengaf Uwezo Fund yale yako hewa atumia yale yako hewa yuthi na naona hedi ya
President Kibaki kwari maundu ta macio niguo nona ni gucokera ona ni gutenda turore ndirarora ka pattern kau aya na guteithia andu aria mari na wathe across the country it remained unpaid hebeza ciene yanirwo 4.6 billion icio ni ciathire uguo gutiri mundu ikuria ire na ikarihwo atia tondu menye nitako makombera makombera ni maumiririe nacio kwe andu moire mbia cia uwezo na ni mathire na ndu ngimeka ni maumirire na mbeca icio haya riu nake president ira ikuo thaa ici etagwo William Samoei Ruto doctor arokire na kigenda kiretwo Hustler Fund na kingi kirathugundwo kiretwo Housing Fund. Hustler Fund tiari ni iraruta wira ona ndirari ngombe kuo Hustler Fund anetwo 9 billion andu ni makombete na ndio ni guthaithwo marathaithwo macokie andu ni maregete gucokia kuna andu ta milioni 18 matanyitwo koroma tanto thi page 4 tondu hari mutaramu umwe urauga atirire etagwo John Mutua kurigana gutwa muramura hau kuma o hindi ya President Kibaki ginya President Ruto ri John Mutua arauga atirire utaurire maitu it's becoming a fashion for every government to set up funds kiroka tariki undu kia mutugo kana fashion na fashion toga na fashion ni mundu gikuni kumenya o mundu gukana kigena and it's a lazy way of tackling problems ni njira ya ngonderu ni njira ya kuonania thayo ya kugeria kunina mathina maria meku but it's obviously very populist no ni kiundu gigutuma kigutuma ogie ngumo ni we president ukendwo muno ni andu ati ni woka na kigina no ririkana tiriri na ni gutwirite ni kuri honge ngi cia thirikari ikoro ikiruta maira mariko kogwo no igina ici iroka ricireka kindu ito duplicative one kireka undu ungikwo ni ruhonge rwiho established kiwatho taru housing ire tugithie page 6 ire ithe utia National Housing Corporation yes area ya kurora horo wa nyumba yes hotiari yeah why are we having a housing fund page 6 Raila muthenya aracemani na abunge a Azimio na macemania gukana murugamo tondu matuko maria maheanite ni marathirire horo wigie kwaraniria na thirikari ino mucemanio ni wa mwanya muno wa githinji na mekorwo makirora maundu mao kaira abunge coketie kwaririria Finance Bill 2023 ino iraregana nayo ni tukuona abugera maramireka mundu gwitwo Eugene Wamalwa arauga atiriri agiko thirikari ndi kuonania ni ruteire maranirie ri umuthi niguo muthenya wa muico umuthi niguo thikũ iria thatu iria ciahenetwo irathira kuma umuthi ako thirikari ndi kuonania ni renda kwaria nao umuthi ni wa muico kiria gikaina kiine tukamenya ni kiriaga kiaria oria gikaina kiine no hengania wangani urakunyire gatheti ino aramira atiriri thirikari ndiri na thina na miario kwariririo na maundu mau kwariririo ona thirikari iratinde gitumana kwa Raila mwirei twi tayari mwaraniria ithuĩ tũgwagwĩte oke twarie nĩ maũndũ marĩkũ maya Raila endaga mario wa mbere no tũmaririkane na ngane maingĩrie mũtwe-inĩ witũ maragia ũhoro wa sava nĩguo ũndũ ũcio ũgĩkwo gwa thogora wa mũtũrĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wa mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ ya IEBC na ũndũ ũcio ũngĩ wa kana warĩ rĩrĩ marĩ maũndũ mana wa kana nĩ rĩrĩ thirikari etige mutugo wa kuiya andu kuma Azimio tondu ngiya andu aitu ucoke utete twarie nawe acha na andu aria turaririria tugicira nawe ri andu nginya nitatuthiite gucira na mutumia akwa mwena wanyu na turari uria gucoka mucii na muguo atingĩka wega atingĩthiĩ aya undu ucio ngi megwika umuthi ri ni mekuheana murugamo wao wigie finance bill ni megutwira ori marona ati uhoro wa bill ino eroka magoti ma turero tukuongererwo mbeca ici tukuriha cia nyumba mundu rihagwo 500 guthii na iguru ni akuongerwo percentage ukinye 35 umuthi Azimio ni kuga irona atia na ira ni turonire kwina mirurungano mingi muno taoni makiri andu aruti wira makiregana na uhoro ucio kugwo ni heki momentum kiragatha na no kirituhio muno andu amangithi muno so nikirego makiuga atiriri mucemani witu wa muthi ni ukorwo na matua maritu muno maraiga the PG will come up with far-reaching resolutions that will have great ramifications so ni pio ndai wa pio ndai akoragwa riu aniwe munini mutongoria wale anini uri abunge ya bururi page 8 na ithwe ene nyumba cia mohoro ni tuguthi hathara wa githinji na tugute mbeca nyingi ceceni cia mohoro tugute ciringi bilioni 2 watho uyu wa hito tondu andu aria matangarithagia na ithwe ni mekurengwo magoti
na marengwo magoti ri niwe kunyihanyihia mbeca iria matangarithagia na ithuĩ twage mbeca tũbocwo gũbuta andũ wĩra ni ene nyũmba cia mohoro marauga macoka makauga atĩrĩrĩ hena rĩendekithia rĩa 15% igoti rĩa 15% rĩa matangatho ma njohi wĩra itũ ndũĩ nĩ gũtangatha tuonaga mbia citũ na ku advertise ũhoro wĩgiĩ njohi betting mbeca iria ciũkaga gũkũ cia betting gaming lotteries na kĩrĩa tũheanaga andũ macinda mbeca icio ciothe kana wĩra ũcio wothe rĩ nĩ ũrendekithio ũrekagwo 15%. Nona ati mundu ari ngirigana rimwe ukamune 85 15 ukanengera thirikari haya tiari ri warehero gitangatho kia njohi taru riria kuria ngogo yogekerura thirikari ikahutia ka 15 igathie nako mundu ari haciringi 10 makoya imwe na thumuni hau na ni njoya mekurengera gitinga-ini that sponsor million imwe na nuthu ikoya 1 ngirigana ria 50 nega kiona kanyamunie ugukire handu aku nake haya undu ucio ungi hena uhoro wĩgiĩ digital content andũ makorwo mitandao no muthe twina wakiretwo gaceru tuguko tukereria uhoro cio wa digital ne nyumba cia mohoro nĩ marenda rĩendekithia rĩa gũtinia igoti rĩa digital content kaundu keherio biũ kaundu kau twambe tukũra kũre ona tutie turaya andũ aitũ mabe makorwo mundu ekinyira undu ationetwo igoti ni aramenya nĩ rĩake haya undu ucio ũngĩ kwĩna 5% withholding tax ĩwerirwo withholding tax nĩ kĩ nĩ mbeca iria mundu arengagwo mbeca ciothe wathondeka istari cia mundo cia contracts 5% withholding icio no nginya ũrengwo withhold icio cineagwo KRA nyitĩra aca nĩ ciao taru ngikorwo na kawira ingĩkorwo kawira ri ka kĩbarũa ri ngũrehe ngirigana rimwe ri no nginya ngũrenge 5% nengere KRA wabe manyitĩre macama gĩko thuthuria wao kana nĩ wagire kũrĩha cia 30% rĩu 5% yo twambe twehererio tondũ ĩkĩrĩtwo nĩ ũndũ sales promotions marketing and advertising services tũtikũona kanyamu andũ aitũ andĩki ene nyũmba cia mohoro nĩ marakaya makaiga bilioni ĩrendekithio kana watho wa kĩgĩna ũngĩhĩtio hĩtũkio rĩ nĩ megũte makĩria ma ciringi bilioni 2 iria nicio cia kũrĩha andũ mĩcara na hatirĩ handũ hangĩ ithuĩ tuonaga mbeca njeroge hatirĩ handũ hangĩ tiga matangatho-inĩ arabu ambe tige kuma hau yanagĩria kayo nona nĩ tũrarengwo 3% iria cia nyũmba iria ciringi 2,500 mũtwandĩki nake arengwo taguo rĩu rĩ kandu gakahota gũtũma maremwo nĩ manyihanyihia andũ a wĩra nĩ waigua kũu nĩ kuongerera andĩkani mũrigo ũcoke ũrikane mwandĩkani rĩ he mbeca ingĩ arĩhaga nĩ tũrĩhagĩrwo NHIF tarĩ gũkũ nĩ tũrĩhagĩrwo nĩguo haya nĩ tũrĩhagĩrwo NSSF nĩguo tiguo rĩu ningĩ nĩ twarĩhĩrwo housing fund na kambuni no irengagwo cia rĩrĩ cia kandi cia thibitarĩ one mũndũ ndarĩ kĩndũ arĩ rĩu ningĩ kĩgena nĩ ta kũforce andĩkani kuongerera andũ mĩcara na tiga ũguo na niĩ na ũrĩa ũnyandĩkĩte he contract ĩrĩa twĩkĩranĩire Kamau andũ amarendekithia marera thirikari tathoma the last paragraph nĩ gũtarĩria we propose that nĩ tũrageria kũmwĩra nĩ tũrendekithia mweta thirikari you delete mweherie gapati kamwe the proposal in its entirety or make the contribution optional for employees and exclude employers from contributing haya mweke atirĩrĩ thirikari uhoro wa nyumba mũtueti wao mwaka na mweheri ithuĩ ene nyumba cia mohoro kana andĩkani mwĩkorwo mũndũ ũrĩa mwandĩkĩri niwe ũkwenda kana ndekwenda mwarie na mwandĩkwo arute mbia icio kana age kũruta na ndagekĩrwo atĩ no mũhaka good tondũ ta rĩu rĩ ti andũ othe marenda gwakĩrwo nyumba ona no andũ mena nyumba ciao kwĩ mũndũ othe nĩ akorwo ebangĩte gwa gũikara tũthi page 23 nigetha twarikia na ici rĩ tũrĩrĩkia na andũ aku generation Z page 23 nĩ kũndũ gwĩtagwo pipeline estate Nairobi pipeline bica ĩno mũkuona haha yahũrirwo mũthenya wa kiumia Sunday ĩno gũkũ nĩ pipeline Embakasi na ndiũĩ nĩkĩ na rĩu nĩangahe andũ akunya mũndũ arie tondũ rĩrĩ gatheti ĩno nĩ ĩkĩrĩte mbica cia pipeline mũno gwĩ na gĩko na thirikari ĩno ya Nairobi ndĩrĩ ũndũ ĩreka gũkũ pipeline na tondũ nĩnjũĩ Governor Johnson Sakaja
na deputy governor muciri ne matwirораgira kana maheagwo uhoro ri ni meke kaundu pipeline kwina giko kiuru muno pio no guo kuraura pipeline yakiri ruo ni ruo rutheri akiri uturo wa ruo kwe andu ingi eno pipeline kuna andu ta milioni imwe maikaraku ni kwe andu ingi muno ambakasi jigwa nene muno pipeline dia kwira no rwathiku ucere guo we maguru guo twikani we rucio gatene tindirigite nigera jia gutware jine investor guku wone ni kundu kwega ni gwakitwo wega no giko na mai ma giko one na ucio ni ra thirikari yuna gukegirwo ko taru ha giko kikihere hekiro tukamburo anake mekumete hari guthondeka kugie riri taru ha mirimu ria gituthuka haha ri neno ona timenyore ya kawaida ici ginya ni ta kondomu thaicio na ni ugereku mwana agithi cukuru ekugerako nyina agithie thoko ekugerako ithe agithie were ekugerako guko na kwi makimeho maimaga guko mokare ori uraria ori wekirirwo irio gigoka one gikikeho kia maitho mairu one gichongi muno kigira guko ndiakora uyu ni uturo wa ruo na aya ni andu marihaga igoti andu milioni imwe ri na gwe mbaka sigwe kwega tondu menye ni handu mundu orerera wanjagiriria maisha maku kou koguo nikuo mukenya ringi uri uranjiriria kwandikwo wira ambagiriria agokokokite na amwe ni ma investire kou tondu uguo kwina andu ingi no nginya gatuka ungiga gathoko hau njaga ukera nyeni ni watonga no kwenderia andu nyeni atia no nginya mundu ngigite mitungi ya mai haha na mundu ngi wina ndenge ria kwa ngona mundu wina makara riu gavana Sakaja rauga atiriri areria kamiti ya senate ati arenda guthondeka barrels kugania town Nairobi into 5 barrels nigetha o barrel inegero aikari so taru tuge akorone go kugia barrel ya ito East Borough Eastlands riu akona ko Eastlands Residents Association makone marerorera kire ya maundu mao haya Westlands tondu mathina na matihana ine na mieke ya maundu ndihana ine taru mundu wa Karen ungimwira horo wa giko taike ndaginyita niki ya urauga no nakena mathina make itiguo ya koguo ri aga barrels itinjuru akugana barrels iri acoke ahe hinya andu wa ku barrel yo iri akone Eastlands barrel ikoro na meya rucio nigetha tukinyirage yocio tukamuria niki uregete kuhea gitau better best way ro wa kurogota takataka na tikuremo maremetu riu gitaundu ti wa guku ti wa Iceland gitaundu ngana wa riu gitaundu no tuneo barrel mwanake ya north north ni mwena uriku north giriti ya Mathare north ni Mathare kuria Rwaraka Karioko urikiria Karioko Githurai riu ni yo north south ni na gukugu mwena wake na kuria Lang'ata Lang'ata west ni na guku Westlands by the way riu ni ndenda na yo north ina ginya Thika Road Goko nikuo north by the way goko Kilimani koguo kinya goko Kilimani no gutakire giko kiingi goko tire giko kiingi goko ni west goko na Westlands riu north dako no na north na east nikuo kuoneka kwina giko kiingi nikuo kwina wira muingi north na east no west na Karen west igwetwo south acio Karen igwetwo south na barrels icio heo hinya ngona yani kaundu ga smart kaundu kega guthere guthakare kwagire kiraimu cithire andu mone mawira ino njoroge no tota ikarata ruraya very easy tutikoragwo turi iguta tutieremetwo ne tuthie kwa generation Z ne page ke no mbere yo ri ugithi back page he deputy governor aikirio ja reto oduole ala supportiro no MCA umwe CIA MCA's vote 38 to 1 to kick out deputy governor atene muruga deputy governor oyo oduole kuruma andu wabici na nioneka kada daratwarana na uria andu aingi mwena ucio makorwo makienda mwena ucio wa Nyanza ri gukorwo kwa bedroom ya baba no ikararia baba ri no guikioja Taru, he is accused of gross violation of the constitution, abuse of office, gross misconduct, and misleading the public by giving false information. Emma heni moru muno. Na riu ndurio kiho. Ndurio kiho ni atiriri. Ugani wa mbere gufutu kweherio deputy governor. Twanona governors makeherio. Riu hiri gutari na deputy guthiaga atia by the ithenya riri kuihuria atia. Nda ugethura onge.
ake oya agithuritwo ni andu menake na athure onge acha ni gutikona githurano kia the governor ri Kainyere gwathire atia Mutaika igagithura Karo Karugo amuthurire atia governor Kahiga githura deputy Karo Karugo ri by the way kagwathire atia haya wa Nyoro agithura Joyce ri koguo na guku ri Nyoro atukire governor watitweherio 1 year down the line akadanite miaka 2 ndaninite biũ 2 naira ndanoka tudieke Generation Z Generation Z ni page K 12 page 12 Generation Z kama ule ndramaka ndire na rukihacika ndiye rukihacika page 12 gatheti-inĩ no Generation Z ni andu arĩa ciana iria ciarĩtwo nĩ mumo kira mamakia muthenya omwe turi ni nguo iria megwikira itagwo luku luku amepiga luku gani agetie kire jeans ragendi na t-shirt unfinished na kangepa na kiratu kira kikirikuo in fashion kana ona no ikire Crocs tuma Crocs kana metagwo matu na mwana no na maratu mau mekiragwo esawa drama kio niki kire thomo hwaini ni wa kuraya ndarema kio nginya ni true story that narrow they have no business with what is happening in current affairs ne mari ukarere ne mari ucenjia mundu acenjagio ni circumstances tathikiriria Kamau. The more millennials and Generation Z come out. They spend more than 4 hours a day on social media. Wenda kuimenya mundu othe ukiragia rikarire nini mathaa maria maingi mao makoragwo social media na matira makio ni riri ati kana thirikari ati kana thogora wa mutu uhana ona mugitire mukinega na mukiuga ati kwina thogora wa mutu ati angado ni mararengwo mbeca mauti mao ni kiria rehumba ne agacenjio ni riri uturo ni ukamucenjia twaragwo ni mami ndigukuhika ni ukuhikwo ni nderu na nderu ni cigukuhika wero ukire tene ndrokira ni ukahikwo ni maku ona make aciana na manene hanigo makamenya mathina maria meku hau mwena-ini ri ni kondomu ni cianyihire haya mipira yakuona na kimuri ni yanyihire riu andu aria marutaga biacara iyo ya kiria ri sex workers ose kuyendia riu maranywa tablets turasa prep gakugiriria kurwa na kuo handa riu twetwo turanyua muno handu ha matharaita no urerwa atiriri ona ungenywa dawa ici na uri ndui murwaru murimu wa HIV AIDS ndureteithia tondu kiria ureka no kuongerera uganingio gabatara dawa nyingi cinyinga ingi kana dose nene ya ARV atiriri the government has not been supplying sex workers with enough condoms so there is a huge shortage yani thirikari niwe manea ni thirikari is that legal business condoms sex kiria ni wigiriki wa thirikari go provide health facility health is it got to health care no these are sex workers these are prostitutes thirikari de moyaga me sex workers moyaga me a Kenya. These are no. The government has been supplying to an illegal. To the government, he doesn't. No. The government has been engaging in illegal activities. Go ahead, sex workers, condoms. Yes. Sex, prostitution is illegal in Kenya. Etiguo dile shua ke watho ria ni njigua ni hari kona kala ni hari kala kuna yatoka kala kuna but having sex is not illegal but with a prostitute these are illegal. People having consensual ne mahetia wangetheji kuruga mahara koina guest igwa kala kuna hari agokagira dala kuna ni kagap ka ke watho these are two consenting adults that have decided to engage in a sexual activity na nyitashe ni andu eri maiguanire na menda for monetary gain riu ha monetary gain ri uge prove ati ni arihu ni ukuona mutumia agegutiga oguo uthie so what you saying kiwatho nikenda kura thirikari ndingeta go prove atiriri aya ni andu ati ni waganu mareka kana ti waganu mareka no ni magirire go protectwo tondu marwara mathia thibitari cia thirikari makongerera thirikari murigo riu muhe mundu wetagwo uretwo self styled Condom King Stanley Gara aganda murehe haha iri ni wa murehe uri wikiraga ta nguo ta iguthi kuhana cia
corona mundu gwetagwo corona no rika mundu gwetagwo corona artist corona riu arenda ndeto no yarĩrĩrio it should be a national issue wagi wa condom o discuss thĩinĩ wa bũrũri ũyũ okay ĩtuĩke national agenda nĩma nĩ wega na no rĩendekithia rĩega no ndĩcia kwĩna agenda ingĩ cingĩarĩrĩrio without due respect sasa reke tukinye hau twacokereria no uremwo wĩ wakiri no uremwo wĩ jaji kuoha mũndũ atĩ nĩ have sex tondũ nĩ andũ arĩa agima maiguithanĩria na ti irigo no rĩu ũrĩa mũreka nake ũguo angĩkorwo nĩ arangĩini-rĩ nĩ biacara arahũra-rĩ agire kũrengwo igoti agĩrĩirwo no prostitution is illegal in Kenya. It's gainful employment nyamũ ĩyo wa Njoroge nĩ waganu na nĩma nĩ waganu ndũtirarega no kĩwatho no ũremwo nĩ gũprove morally tũngĩhũthĩra moral specs tũhũthĩre mĩtugo ti wega mũndũ kuonana na kĩmwĩrĩ arĩhwo ti wega kĩ morals no rĩu kĩ legal nĩ ũkwĩrwo prove beyond reasonable doubt ũremwo. The Standard twacokereria rauga Ruto faces taxes rebellion among Mount Kenya MPs. Na kuna tuka mbunge wa Githunguri ũgĩtoka thĩinĩ wa mũcamba nĩ arĩa mararegana na ũhoro ũcio wa igoti thirikari kwĩhũra gĩthũri. Kaine kwajia tene. Ati Ruto faces rebellion among Mount Kenya MPs. Asante. Mweri ũrĩa jane wĩroragĩrwo. Good morning. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. The Harbour Land Limited mena project ijerũ ĩretwo The Harbour Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku plot yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707-177-177 na no share wabici citũ The Harbour Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Shamba ni title. Neo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ĩreka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ broti cia 50/100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utuchere Roiro Taoni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Glaucoma ni mũrimũ wa kũnyita ũngĩaga gũthaitĩrwo no ũre maitho kaimana. Tire mũndũ ũngĩngiria. Nĩ ngũkũgiria. Atea, gwĩciria nĩ ũriganĩirwo ũraranĩria nao. He gathandũkũ getagwo repression. Hau niho mũndũ aikagia maũndũ marĩa maramũmakia, maũndũ marĩa atangĩenda kwaria mũno. To protect our family, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. arajira tugithie kinango bure twikira tubuti na ngambuti heho iria ikundu kuu ni nene muno thengio Chege Kahoni ona noguo Kamau araneti arajira guku wire Kamau agiuka heho iria iguku Nyandarua ndire itheru Ndagitari Kimani wa Thambori murata wakwa akorwo kuria Mombasa arauga as much as prostitution is illegal it becomes a burden to the government when one gets sick. The lesser the patient, the lesser the government spends. Hence, they're saying prevention is better than cure. Dr. Kimani Dhambo, Mombasa. Utika ni the oldest profession. Nari ure. Who am I to judge them? To judge. Who am I to judge? Umenye tigo uguo ruona taruna hindi ya gwetuka ati ni moruraga kana kwiyururia ri ungithiurie mundu arorura mundu no orure bururi wao no orure itura riaku to no thiire mundu you are loitering ati you are loitering how you in your own country, you are in your own place. What is loitering? So you get it in understand ati to depend photo ndo aga tondu ko ugikorwo ganda anaku ukiurura ri ni ukwirwo wikwene no wikwanyure urathitaga loitering riu le president William Ruto ri ni agia gutango ni rurire kuracheka undu wa magoti ri andu guria anyitagwo baru kuria Mount Kenya ri abunge akomwe a Mount Kenya ri ni mararegana na riendekithia ria president ria kuongerera magoti thiini wa kigina kiria kana watho wa kigina ria wendekithitio gutwarwo bunge. Mushimu wa Gathoni wa Mucoba member of parliament kuma itura ritagwo Githunguri Kiambu County ni umwe waria matongoretie mbuto ya kuregana na watho uyu rendwo rehwo wa Mucoba akiuga atiriri thome na Githungu taurira maito Njoroge. The bill is punitive and oppressive. Watho ni wa kuhinyiriria to the same hustler na rahinyiriria mundu uria mutheni kana mundu uria hustler twaheirwo wira wa kurugamirira maundu make who gave us the mandate of representing him in government. Ni hustler atutumire bunge tukamuteithiririe kuria thirikari-ini na tutingiuthira thirikari yo kumuhinyiriria ucio mundu guthuga thirikari ni yagaruruka hasura niguo Gathoni wa Mucoba roiga Edward Muriu ni mubunge wa Gatanga akauga atiriri government must restore the lost trust of the public so that they get assurance that money collected will be put to good use. No nginya thirikari icokie wihokeku wayo na ihoke ati ona ihokerwo mbeca ici irenda gwetia ni ikuhuthirwo na njira ire yagirire nigetha andu matie kuigua hinya na makiruta mbeca icio. Mukoroi member of parliament John Kagushia honorable akauga I don't understand why wa Mucoba has decided to go that route. Mundu gitwa wakiri Kagushia uria ni mubunge wa kuria Mukoroi-ini araiga ndara understand tondu hindi metitwo kuria state house kana thigira wire gini president ni matarire mutaratara wa kigina uria gutwarwo bunge na mawega maguo no thianga makinyita kwa hinda riri Gathoni wa Mucoba nowe mubunge wa mumwe uria umirite kuregana na watho uyu mwana wa thirikari wa Mucoba rauga atiriri watho uyu woka ni ugutunina watho uyu roka kuhura biashara nini na nicio cia andu aitu kuni kuo tukora tu biashara tutu ni tunini dogo aya tariu ri uhoro wigie ngari ni nginya kurehe ngari riu ngari Kenya kurehe ni ta muguongo china goro muno tuguthukuma kuna Njoroge ni ututhira ngari kuona kanyamu migunda ni yanyihire riu wa Mucoba rauga wende gwitikira na rauga thirikari ti akwehurira andu githuri ni kahinda karia thirikari igagondo ne kaiga ni final ni kahitukirwo ni kahitukire ihinda riu ni ria thirie ri ni ihinda ria kwaraniria thirikari ti ukekiwa no nginya wa Mucoba ni arega yes ni andu a Githunguri marega ndamenya riu maundu mamwe ma utongoria na kuringana na gatiba ya bururi tuhete ri andu no meyarie kwigerera kuruta mawoni kana kugerera mundu uria mathurite abunge ngi ni kurega mararega kwaria tondu marauga atiriri twathurirwo ni andu aru turokerehe watho tuhinyiririe wa Mucoba no urete uragire no camba no rume wa kwaria aingi mena maoni ta ma Gathoni no ni maretigira kwaria ni tondu wa riri Njoroge the fear of antagonizing kurakaria the president and the deputy president kurakaria president na deputy Gathoni no uraugire manda kurakara ni marakare haya ndago support
ndanyita rebellion in Mount Kenya. Yes, imagine. Haya no no umwe warĩtie aya ni gukira ni guoya mena guoya matingiaria guoya uria mena guo kathoni no raugire mbaya guoya uria mena guo uratua kwaria thimo ati wauga atia ati wathie kwa Inoro kwira Kamau atia na Njoroge wauga atia ati ugire atia ati wirirwo atia ati wayo mwana uriku niwe nuri gacira taberogame page 14 Njoroge ukihura thimwirwo niwe uri gacira ri page 14 kuratuika atiriri na ni tungikaranga na hau no ni sawa kuratuika atiriri page page 14 na tondu toiga nginya undu ni areheririo kuria Siaya ri kumbe kuri ona gathina ka magavana na madeputy ao ugakora atiriri riu na andu matira governors matirata kuruta wira ni undu wa thigithigi gatagate kao na madeputy. James Orengo ithe wake ndakeherio haya mundu gwitwo Boy deputy wake cio hau Maio nake matirita maraiguana mundu gwitwo Eric Mutai na deputy wake gwitwo Fred Kirui nake matiraiguana Kaira Mwangaza na deputy gwitwo Ethingia you see jigwa maitoke jira tiriri Gigo ndire yakira mutwe nona ino ikio Gigo ndegekira mutwe koguo ri thino ukona ma deputy governor ukoro mari ambitious no ningine ni hatire watho tarungithoma page yo haria page 15 kona iniri ni ukona witika gitigi kia deputy ni kiritu muno tondu ndumenyaga urendwo wiki atia utagikoro na governor mwega ora kuhe wira ya kuhe ni kwenda aya batikoro kimenya uri areka wira kukorogwo hana flower girl uri mara gatire ma deputy na chairman wa wetagwo Martin Moshisho Martin Moshisho niwe deputy ndotirero no amwe no riko no wa Kajiado Moshisho akodira hitia ne Kajiado Moshisho arauga atiriri we want clearly defined roles and resources mudo gakoro na wira wake na besha we are also calling for enhanced partnership with governors riu retana riu ratumwo kuria tuhu riu umenyo githurwo ri kuri hindi ungithura mundu riu riga gwatiri ugucaria mundu Kamau wina hinyota waku nigetha akwanure to page 26 ucaragia riri ndindeko no yaingira hau yagia bia na yemenya yekinyira kandia gukurumia the page 26 turekiria 26 farafara no ya Nairobi Mau Summit ni gwako ni turakirwo fara iyo hena fegireto Africa Development Bank iratu na 20 billion kumana ya Nairobi go the Mau Summit duo gari rethia cia gucama ni kwenda iko duo kama fara yo niko no gwati wingi muno farafara yo sorry na gari nyingi I think it is long overdue riu no aigwa mbeca ni igoka farafara yo yothe ri yendekithite na nige kuria kabara kuria tondu kirika ni karuma kindu wa 80 billion riu maraiga matuhetwo ndire farafara yo no nginya ikirwo toro handu mandu marirengagwo mbeca acha turakirihio ni kibara ino takira expressway wira wa thirikari ni gwa kabara ni turakirihio rugu ni feregenya kuga takatini ka mathafu maye twethere wa 80 billion twakire bara kana magikio guo akora menda kurihia mageke ya iguru ithu tukugera ya thi by the way ya iguru ri cia koigire ya iguru ri hio irio kuriha na irete kuriha ithu ni ndesa kugera guku thi no jakiro wa maguta ndungire hagoro uguo ucokete kora ni kora guku tarugo thina ikuru gukira hakuhe ngiri atothie page ya 38 turekererie aya tutware ho page 38 ni ho turi ni bitika cia ligi ya kuria Ngeretha page 38 page 38 iratwira uria ligi ya season ya Ngeretha irathire season ya Ngeretha irathire kana irarikire thutha wa timu ya Manchester City kuhota tutoragwo page yo 38 nigetha tukirore ngogicira ni tugugicoka tukirore maundu macio kamereka turekirie gatheti yo hau timu ira iraregetirwo gatheti ni no kana kurigana gatheti ni timu ya Leicester City, Leeds na Southampton. Man City irahota muthaki ura mwega rari Erling Haaland wa timu ya Man City na ke coach ura rari mwega wa season ni coach wa timu ni gwitwo Man City ogwitwo Pep Guardiola. Hau no tugutirira tafarira itu ya kana ihinda riri kumura magatheti no amaheka muno ukiagitwira athaki taya nia na ndona nginya ati manager ni marathamire kurari na
manager gucenjio na timu ira cenjirie manager imwe ira cenjirie na bado iracoka ireherio timu ira cirarigirie tiro ndona ciandikwo ara ni kuga relegated Leicester City Leeds United na Southampton riu ri tondu no ngingo timu kibao ri hici ithatu ri heguthi ate iruga ngira rutirwo ligi yo ya keri itagwo championship he timu itagwo Burnley Sheffield United na getagwo Luton ciri ikombatira ici ithatu ithiga ikagangane na kuria thi ciuke nitakurutwo rucini toro matemo haya ni relegation itagwo relegation yadirikania mama leleto rĩu niĩ twĩna ndagĩtarĩ Peter Mbae na niĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo kana wakiri ũgwĩtwo Kieme Kieme tũkwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa digital content na ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩmenyerera na kũrora ũhoro wa indo icio cia mitandao yes Kieme rĩ nĩ mũkwema na kĩhoro ũcio wega Kieme mweme na kende tochio wega Dr. Peter Mbae PhD Head of Ministerial Delivery Unit Ministry of Investments, Trade and Industry karibu sana asante twali ojalia good morning Mwalimu Jago nigaitheka good morning yes